Egi muno muno redi wa KDM ni jitago wanyiku wa mugure. Gatho shia mwanya muno muno. Demu ilaka mwuri ya duwa vata na mwuri ya duwa magegani ya gaiwi ito mwura adhimage na kamu ikawega. Mutumia one jiregete uko rode na roga noro wake dhiko. Wikita mwa heto ku na niruga noro wale wake hamuno uri ya family yao ya korirwe kiurago na jira ya ruorune na muno muno muno. Na tukikoro tukia redi ya oha nini roga noro waka na kiregete uko roga kikinyo ne mwugithi. Na netuwa mwuri ya mkoro mkini itira mutumio na tukita hago shoki ya gatho na kwa gucokia ngatho kwa niaba yake ni ukorwa gicokia ngatho but juga ni mutukenetie muno ni mutukegetie na mutire mwaturekia ngai witu aturia murathimite ature amwikite wega thini wa thiku ici ikoretwo ikihetuka mutumia uyu ni ndamwirire mukorwo mugituma uteithio wake kuri Jeremy Damaris na wonaga fashaga ka ndina ko ndenda uka handover kwi mutumia uyu mukionaga toro ni mukoretwo mukimuteithia na njira ya magegania muno na ndiretekia tugutigira kana kau ni gakorwo gakiuma thibitari tuguthie ruga ndiro ruothe nginya kana kau karakinyirwo ni mugithi gakorwo gakihona na gakorwo gakiuma thibitari na ngai witu akorwo gigacenjeria muturire kamwira nagerete mamu kafasha gaka kwamba kumwitikiria abe agaithanie tu no ni ngumuhe ndagika cia gukorwo agicokia ngatho ni ndamugeithia inyuothe athikiriria KDM ni niĩ ndokete haha mweri 19 njĩtagwo Rose Njoki Rose Njoki karibu sana guko gwitu guko ni muciĩ mwega ni muciĩ wa ũtugi ni muciĩ mũtana na ni twendete ageni na Rose hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte na gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa rũgano rwaku andũ aya aitũ ngai witũ nĩ aramahutirie na marakorwo makĩheanaga bahacaga kana nĩko ndĩrenda gũkorwo ngĩkũnengereria tondũ nĩ marakorirwo makĩheana mbeca nyingĩ mũno na kabahacaga gaka nĩ tondũ wa kana kau ge thibitarĩ nĩ marakorirwo makĩheana ciringi 100,000 rĩa 10 na nĩcio ci bahaca-inĩ ĩno na ndĩrenda ũciamũkĩre na nĩgetha andũ aya ũkorwo ũkĩmarathimithia nĩ ndamũnengera gabahaca gake kena ciringi 100,000 rĩa 10 Kenya shillings nĩgetha kana kau kambe gathiĩ ga take process ya mbere tũkĩhoka ngai witũ nĩ egwĩka wega yes nĩcio ciho thĩiniĩ kana ta cirute nĩgetha kana ũcionanie nĩgetha makorwo makĩona nĩ maciho mbeca nĩ cio ici yes nĩ ndaciamũkĩra na moko ngĩhoya kĩrathimo kuma kwĩ ngai amen mbeca icio irothiĩ itungatĩre kana kau na nĩ ndathime na ngai witũ nĩ egũtema njĩra eroreria KDM ngai witũ mũrathime mũtumia ũcio nĩ tũkorwo tũkĩmũnengera mbeca ciake nĩgetha kana kau gathiĩ gagĩthondekwo na kũu kũngĩ gatigarĩrĩire ngai witũ nĩ egũtema njĩra nĩgetha tũtigĩre kana kau nĩ gakorwo gakiuma thibitarĩ mam nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makwarĩirie mũno tondũ nĩ twakorirwo tũkĩheana namba yaku na nĩ wakĩona nĩ wamũkĩra mbeca kũrĩ andũ aingĩ mũno arĩa makoretwo magĩtũma ũteithio ndĩrenda gũkũhe mweke ũyũ nĩgetha ũkorwo ũkĩmacokeria ngatho na andũ arĩa othe ũraigua nĩ makũnyitĩrĩire ũkorwo ũkĩmacokeria ngatho yes mũthikĩrĩria wakwa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno ona wona maithori ũmenye nĩ maithori ma gĩkeno mbere biũ nĩ gũcokeria ngai ũrĩa twetire ngai ũtũraga muoyo ngatho nĩ gũkorwo nĩ aheire nabathi ĩyo ya kũhota kũmenya ofici ĩno ofici itamĩũĩ no ngai nĩ andemeire njĩra through mũtumia wĩtagwo Mirika wa Mbui na gũkũ Kĩambu ona ndiakoretwo nginya ngĩte magũrũ ndarĩ rĩa mbere nĩ ndanyitĩrĩirwo ngĩnyitwo guoko nĩ maikasi nĩtagwo Veronica Njeri kwa fio fio rĩ ngwamba gũcokeria mũthuri ũyũ wĩtagwo Jeremy ngatho ũcio nĩ wĩtagwo ngai tondũ twerirwo tũtingĩona ngai na maitho tũmuonagĩra thuru andũ na nyonete ngai thuru studio ĩno ya KDM thuru mũthuri ũyũ ũretwo Jeremy niĩ no njugire ngai ũrĩa ũtũraga muoyo akũrathime akuongerere nĩguo ũkĩhota gũteithia andũ ta niĩ tondũ gũteithia andũ ta niĩ ngereire maũndũ macio mothe itangĩcokera handũ haha tondũ njũkĩte gũcokia ngatho nĩ kũnyitĩra ngai itemi nĩ ndacokia ngatho mũno Jeremy na andũ akuo othe me Kenya mena kũu nja othe nĩ ndĩramacokeria ngatho nĩguo kũ gũkũ ndona ũmũthĩ guoko ona itekũimaginagi no nyone
kwa wadelela gai newega pio pio gai yako radhime na radhime mudo wadha raikiri ya guwako muhuko araruta, araruta kedo through you todo tiganewe di moe none tiganewe gai nyara nyara mahutirie gai ama radhime na mogerere ona goko shia jirani choka ya kurekia kwanyu mu radhimo pio pio pio. Number 2 hali ando waheire namba ni horiro ni ando tatato kwena Cecilia Waithaka wa Precious Blood kiriruta kwena ogeleo Teresia Kamau wa USA deno ogenanse Gathoni ni mahorire thimu na maka hoera na tuka hoya na makajira maodo maige geragai tiga ni kodo oko dokire no koro dige kinyete hau ginyete. Ona nekoro no muthe digerera maithori tondu maithori maregerera no magike no dikariganirwo gucokeria gatho pastors yothe ara mahoete tondu ni tuhoete fio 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 dikariganirwo ni gucokeria gatho a dagitari ciothe ciake jafi werore rutete timuhotho tondu na ginya thai ci mwana dakire arai mari okou no mararuta wera pio gaya marathime gaya mahengorote to ni ngoragwo kungona uria marakenera mwana uria marageria kumuonia atige kwemena gaya marathime fio guko studio ine ndina mwana koretwo Johnny na wanyoike ni ndio na gutire kindu ingi mahe gutire ate ingi mera no ni njwe gai urotoraga muoyo andu aya gai akomanyitirira kumanyitirira niko korwo ni maranyitirira andu ukona ona ria marakwariria ona utahetwo kindu kona fio ngai ni yoka ni ndiramacokeria gatho fio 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 ni njwe ndinahota kugweta andu othe no ndamucokeria gatho muri nyothe tuthi na mbere kuhoya tondu kana gatikare ma thibitari ni twina manige kuma na nige kwitikia na nige gucokera maisha mako ma kawaida kuguo ndacokia gatho ni njwe ndingihota kugweta andu othe ada makoretwo makenyitirira ni aingi fio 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 kuma dare horo guku ni koretwo na andu aingi muno marahorira thimu cia kunjokeria gatho cia kunyoniora tungeikara na ni ndira wa advice cia pio pio ngai amurathime inyuothe amen wow kaiya kurathime onawe na to muhoera kirathimo mam na maundu mothe ni megukorwo makiagirira ni tondu wa ngai ni tugukorwo tukinyitanira na inywe na family yanyu ni getha tukorwo tukiona haria tungiteithiriria na ngai witu ni egutorathima ni getha maundu mothe magikorwo makiri mega so God bless you so much na wathi ugeithie kana kau ukere ni turi gacerera miroreri wa KDM na ni wakiigua mutumia ucio ni mukenu kuma ngoro-ini yake gitina na ena ngatho nyingi muno we gukinya ta hau mundu ni aremagwo ni kwaria na no wage ciugo nyingi ni tondu ngoro yake ni ikenete muno tondu hindi atwirigite haha we muira ni kurira ariraga ni kwaga ciugo cia kwaria ni tondu uria ngoro yake yaritũhĩirwo ni tondu wa gukinya mũico no kuma rĩrĩa twamũrehire gũkũ ngai witũ nĩ amũgirĩtie maithori ngai witũ nĩ atũmĩte ngoro yake ĩkenũke ngai witũ nĩ ekĩrĩte gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yake nĩ agĩte na arata angĩ nĩ agĩte na andũ angĩ akwaranĩria nao na ngai witũ nĩ tũrehoka nĩ egũkorwo akĩmahonia na nĩ egũkorwo akĩmatwara thabarĩ ĩngĩ ya kũraya mũtumia ũyũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũ support wĩkorwo ndwakorirwo ũkĩona rũgano rwake no ũthiĩ hau thĩinĩ wa YouTube channel itũ nĩ ũkuona rũgano rwĩ hau a very painful story ũrĩa bamĩrĩ yao yakorirwo ĩgĩtemangwo na ũrĩa makoretwo makĩgerera mũtũrĩre mũritũ maraikara mũtũrĩre wa thĩna na nĩ tũrehoka ngai witũ nĩ ekũmeka wega koguo ũgĩkorwo no wende gũthiĩ na mbere na gũcupport mũtumia ũyũ waranĩrie na Jeremy Damaris ũteithio wake gũkorwo wĩ mũkinyu nĩ tũkũmakinyĩria ũteithio wao na nĩgetha ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũrathima niĩ njĩtagwo nyikwa mũgũre ngai amũrathime kũrĩa guothe mũrĩthiaga kũrĩma kũrĩa guothe mũrĩthiaga kũmatha ngai witũ agacemanagia na inyuĩ mũkagwatĩra mũkegwatĩra kĩrathimo na nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo makĩrĩ mega so until next time God bless you bye bye.